Hĩndĩ ndiratonyire niro ndirakorire kana kao ka mbere acurĩtie na neti. Nĩ mathiko maihũirwo nĩ kĩeha kĩnene andũ a itũra na bamĩrĩ ya Junior wa Gĩthogoro makĩhurũkia tũhĩĩ tũtatũ na mami wao. Ĩ hihi ũhoro ũyũ wakinyire haha atĩa? Gũkirĩte itu rĩa kĩeha Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mũtumia ũmwe na ciana ciake ithatũ marahurũkio. Mũtumia ũyũ nĩ wa cambĩki wa kahinda wa redio cia Gĩkũyũ-inĩ ũkũrĩkanĩte ta Junior wa Gĩthogoro. Mũthĩ wa Tuesday ya tarĩki 11 wakĩire ta ĩrĩa ĩngĩ, no kĩrĩa andũ matoĩ nĩ atĩ ũkwanjia na kĩeha na kĩmako kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Junior wa Gĩthogoro. Kũringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ mũmemerekia wĩ ngumo wa Kameme FM Mũthoni wa Kĩrumba, atarĩirie akiuga atĩ Junior amũhũrĩire thimũ rũcinĩ kĩroko akĩmũmenyithia atĩ akora ciana ciake ciothe ithatũ tuothe tũrĩ tũhĩĩ moragĩtwo na njĩra ya gũitwo na macuka ma ũrĩrĩ. Thutha ũcio onake mami wao acokire akĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita ona cuka wa ũrĩrĩ. Thutha ũcio Junior nĩetire arĩa marigainie kana neighbors zake arĩa metire borithi gũka gũthuthuria ũhoro ũyũ, na nĩ macokire makĩhithũria atĩ mũtumia ũyũ nĩ atigĩte marũa kana suicide note yarĩ ndaihu mũno na yaihũirwo nĩ ndũmĩrĩri cia kĩeha na mĩtangĩko ya gĩtũmi kĩa eyũrage na orage ciana ciake. Mamwe ma maũndũ marĩa andĩkĩte marũa-inĩ maya nĩ we na ciana ciake matikanine thikũ ithatũ matathikĩtwo, matikanekĩrwo mũcango o wothe kana aini kũina mathiko-inĩ mao na mangĩ maingĩ. Mĩĩrĩ yao yacokire kuoywo na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kenyatta University Referral na tarĩki 18 nĩguo marahurũkio kwa mũciĩ Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ĩno ti njũragano ya mbere ya mũtumia kũraga ciana ciake na thutha-inĩ agacoka kwĩruta muoyo, kuona mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 2024 August mwena wa Bomet mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 35 35 years old nĩ oragire ciana ciake igĩrĩ. Mũtumia ũyũ oragire mwana wake wa mbere wa ũkũrũ wa mĩaka 10 na njĩra ya kũmũgũtha na kĩndũ gĩtuhu, na kamwana gake ga kerĩ ka mĩaka 4 kageririo o kageri-inĩ kau. Kũringana na ũthuthuria, ciĩko ta ici ciumanaga na andũ gũkorwo na mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria nĩyo depression, na makaga ũteithio wa naihenya kana andũ makaga kũmenya marĩa maragerera. Na oho kũringana na ũthuthuria kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO kana World Health Organization rugĩte atĩ harĩ andũ 100,000 andũ 11 merutaga muoyo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa depression na mĩtangĩko ĩngĩ ĩtiganĩte. Gwa kahinda gaka andũ maroneka gũkorwo na mawoni matiganĩte megiĩ njũragano ĩno ya mũtumia wa Junior wa Gĩthogoro, angĩ makĩoneka gũkorwo makĩmũtuĩra mahĩtia makiuga atĩ korwo nĩ kwenda arendaga kwĩyũraga kumana na mĩtangĩko ya kĩhiko gĩake angĩreyũragire arĩ woika no atige ciana, kuona cirarĩ na mũtũrĩre mũraihu mũno handũ ha kũmatinĩria mũtũrĩre wao. Na arĩa angĩ makoneka gũkorwo magĩkuithia mũthuri ũyũ mũrigo wa mũtumia wake gũkorwo eyũragĩte na akoraga ciana ciao, kuona marecirĩria atĩ kwaya gũkorwo Junior wa Gĩthogoro nĩwe gĩtũmi kĩnene mũno makĩria kĩa mũtumia wake gũkinya handũ na agatua itua rĩa gũkorwo akĩruta muoyo. Ĩno nĩ ĩmwe ya riboti kana maũndũ marĩa mahanĩkĩte marĩ na magigi mũno makĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mwerũ wa 2025 kĩgiĩ mũndũ gũkorwo akĩruta muoyo na gũkorwo akĩruta nginyagia ciana ciake muoyo kumana na hihi mĩtangĩko ya kĩhiko gĩake kana kumana na maũndũ ma kĩhiko gĩake gũkorwo mategũthiĩ wega. Rũu nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria rwĩgiĩ mũtumia ũĩkaine ta mũtumia wa Junior wa Gĩthogoro
uria wagikorirwo akiruta muoyo na oho agikiuraga ciana ciake ithatu na njira ya gukorwo akimaita, na thutha-ini ucio onake acokire o kwĩitĩra oroho. Na ririkana nindakorwo ndagũtarĩria ati mutumia uyu ni aragitigite andika marua kana akandika suicide note, na kuringana na riboti iria cirarekereirio kana kuringana na maundu maria maraumira na muno muno nenda-ini cia ũkinyanĩria, kuratuika ati ni akoretwo andikite ndumiriri ndaihu muno makiria, kuria andu marathie na mbere na gwikirira nganja kana hihi ri mutumia uyu andikire marua maya na muthenya umwe, kana ni undu akoretwo agika kwa ihinda, kana ni kindu akoretwo akiandika kwa ihinda iraihu, hihi ari na methugunda ma ati muthenya umwe ni akagera ngero ino ya gukorwo akigera ciana ciake ciothe ithatu ngero, o hamwe nake kwigera ngero, hihi ari ta revenge kana hihi ari kwirihiria kumana na muthuri wake, kana ni undu wa maundu maria aragikorwo akigerera kihiko-ini giake. Mutumia uyu na twana twake tutu marahurukio kuria guo kundu kuikaine ta Gĩbĩbĩri kaunti-ini ya Nyandarua. Umuthi ariguo igongona riao ria mwisho riragikorwo rigitabanio, na ririkana thiini wa igongona riri uguo rikinyitio ni andu kana ni makiri ma andu kuma kuri amemerekia aria ni arata a Junior wa Gĩthogoro, rigikinyio ni aini matiganite aria onao no arata a Junior wa Gĩthogoro, oro hamwe na ateti matiganite magikinyia gukorwo makiumereria na kurugama hamwe na family ino ya Junior wa Gĩthogoro. Na ni kuri riboti ingi cianahanika ta icio ndakorwo ndakumenyithia ciĩgiĩ mutumia kuma kaunti-ini ya Bomet, mutumia wa ukuru wa miaka 35 uria woragire twana twake twiri onake na agicoka agikorwo agikiuraga. Na ririkana ni kwiragwo kaingi kungigakinya kihiko giaku ni gia kurema, utanakinya kwigera ngero kana utanakinya kugera ciana ciaku ngero, ni kaba ungikoya moko iguru ni undu wa kihiko no uture muoyo. Na ruo ruhonge rwa WHO niruo World Health Organization rugiagika uthuthuria na rukauga ati andu 100,000 andu 11 ni merutaga muoyo ni undu wa gukorwo maingihirirwo ni meciria kana gukorwo mari na meciria makiruku na murimu uyu uwikaine ta depression. Thie na mbere na kuhuraga kambi guku guo gwa Gĩikaro na Wambui niguo tugathie na mbere na kumenya maria marathie na mbere na gukunuka guku guo bururi-ini wa Kenya oro hamwe na nja wa ituka cia bururi wa Kenya. Na nguririkanie thimu imwe Mũgĩkũyũ augire ati kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorie tene, koguo wimenyerie kwaragia, wimenyerie kuhingukaga ngoro tondu nakio kingoro gitihotanaga. Ririkana mohoro maya kana riboti ino wareherwo ni kambuni yuikene ta Gateford Realtors aria marakwenderia migunda na thogora mubacirire oro wega, na uri na ciringi 125 iyo ni kuga 125,000 Ego ni kuga 125k ni gukorwo wigwateire broti kuria kundu kwikire ta Malindi, na turi na broti thiini wa icigo itiganite ta Thagana, na Rumoru, Matu, Joska na kuu kungi guothe. No waranirie na ithui kwitukira namba ya thimu ni 0799 488 488. Ni titaguo Wambui wa Wahoo.